Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mwema wadi ya Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kũrĩa tũracerera arĩmi arĩa ng'ondu na mbũri ciao irĩkĩtie gũtamburwo nginya igakua nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ngui ngũrũku. Ndĩ mũrakaru tondũ ũhoro ũcio niĩ ndĩraigua ndĩ kũnene mũno, ngĩũka rĩ mwana wakwa nde mbũri nĩ ndĩe na ngakĩrigwo tũngwĩka atĩa. Ndarĩrĩirwo mbũri igĩrĩ na ĩmwe nĩ kũgũra ndagũrĩte yarĩ ya iria ndamĩgũrĩte 7,000 ngĩũka ndakorire nĩ ndĩe. Gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ rĩu ng'ondu 30 nĩcio irĩkĩtie kũragwo na ene nĩ maratarĩrio ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩthingithĩtio nĩ ngero ĩno. Mbũri icio ciakwa nĩ indeithagia tondũ rĩrĩa ndahara biũ na rĩngĩ kwage magetha nyitaga ĩmwe ngenderia mũndũ kana ngatwara thoko ngendia ngoka na irio cia kũrĩa. Rĩu hathara ĩrĩa ndagĩthiĩ nĩ nene. Rĩu anene maikarĩte oro ũguo mahorerete o kinya rĩrĩa gĩko kĩrĩkwo ngui ici rĩrĩa ciana nĩguo megwĩka gĩko ya kwambĩrĩria kũbuatĩrĩra ngui ici rĩrĩa hathara yonekire. Rĩu koguo niĩ no njũririe thirikari ĩtũteithie tondũ harĩa tũrona twamakaĩra matiratũteithia. Na kuona ngui ici itirĩ ciahĩtanwo nacio, anake na athuri rĩu maraikara na matharaita kuona nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, makĩria rĩrĩ cukuru cirĩ hingũre ya mũciĩ ya gũtharĩkĩra arutwo magĩthiĩ makiuma kana ona rĩrĩa marĩ cukuru. Ithuĩ twĩ anake itũra rĩrĩ tũrageria gũikara twĩhamĩte hĩndĩ ciothe, mũndũ ena rũthimbo rwake kana banga, nĩgetha tũgerie kana no tũhote tũnyite ngui ici tũciũrage tondũ nĩu mũndũ wothe nĩ aikarĩte akĩmaka nĩ hathara ĩrĩa ĩthiĩtwo. Nacio ũkageria wĩna kĩndũ nĩ ũrageria kũmĩriĩra tondũ tũramenya nĩ ngui mũthemba ũrĩkũ ĩngĩkũrũma kana ĩrũme mwana. Rĩu makaire rũhonge rwa kũramata mahiũ thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Mũrang'a rũhĩtane nacio itanagera na ngero makĩria. Ona ũgĩcirora ũrĩa ihana imwe ciacio nĩ ndwaru, ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩ rĩmwe ona rũhonge rũrũ rwa nyamũ no rũke gũkũ tũmenyeke ũrĩa ngui cikũhota gũteithĩka. Tũreherwo njanjo ya ngui na nĩgetha ona arĩa mena ngui nao magerie kwarĩrio nĩgetha ngui icio ciao mohe mũndũ wĩna ngui tondũ no cikorwo cina mũrimũ na tũtimenye. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.